Watho nĩ watho, na harĩa warũmĩrĩrwo nĩ weheragia nganja na mĩtino na kũrehe thayũ, na harĩa waga kũrũmĩrĩrwo ũgatiga ndihangio kũrĩ arĩa magathĩkĩirwo watho ũyũ. Wewe, toa gloves, toa gloves kwanza, iko na uchafu sana wewe. Ndurumeni itũ tũkĩmerekeria harĩ watho wa kwaga gũkĩra nyambo ũrĩa ũritũhĩtie mwandĩko wa ng'ano cia nduthi na rĩu itirathomeka. Ũtwarithia wa nduthi ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria ihutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Corona ndĩngĩtuona. Ĩno nĩ ya kũraga corona ĩno. Na kũrĩa ingĩona mũgate wa o mũthenya ndũrakinyanĩra. Gũtirĩ na wĩra. Rĩu ta haha tũkoragwo nduthi 70, nduthi 70, nduthi 70. Ũgakora rĩu na andũ thaa ici, andũ aingĩ nĩ mainũkire mĩciĩ, nĩ metigĩrire mũrimũ ũyũ. Rĩu ona gũtirĩ na andũ. Akorwo nĩ talent ya nyũmba, ndũrahota gũkorwo ũkĩmĩkaba in that time, ũgakoraga mũcara waku nĩ ũracoka thĩ. Ha wĩra gũtirĩ wĩra. Ndĩrona nduthi ciothe ci haha ciothe. Gũtirĩ wĩra ona kĩ. Ĩrĩ ndukũ ya kana kuma thirikari ĩgathĩke watho wa kũrigĩrĩria mũingĩ kũingĩra Nairobi na icigĩrĩra iria ciendekithĩtio, mũingĩ no ũroneka ũkĩhũthĩra njĩra cia wara gũthiĩ kũrĩa ngoro ciao iramera. Honge cia ũgitĩri ikiuga ũkui wa nduthi nĩguo ũrahũthĩrwo gũthararia mũtaratara ũyũ. Andũ arĩa rĩngĩ marakĩra mĩhaka ta ĩyo rĩ, ti wega. Twagĩrĩirwo kũnyitana twĩ ta bũrũri nĩguo tũrigĩrĩrie mũrimũ ũyũ. Thirikari yaheana watho ũyũ, tũgatuĩka wa kũũbuata. Ithuĩ tũtirarũgia andũ atĩ kuma boda ĩno, andũ a kuma kũrĩa gũkananĩtio. Ithuĩ tũrakua andũ a itũra rĩrĩ, tondũ rĩu mũhaka wĩkĩrĩirwo haha Nyambarĩ, na ngari iria irakua mwena ũyũ wa gũcoka na gũkũ itingĩkinya hau, tondũ ciakinya hau irerwo irarũga mwena wa Nairobi. Na rĩu yakinya na kũu ĩrathiĩ nĩ gũkinyitwo kana icokithio. There are those who continue to challenge the law. Boda boda operators are not fully observing the directive not to carry more than one passenger. We have also noted that they are the ones being used to flaunt movement restrictions into and out of designated counties of Nairobi, Kwale, Mombasa, and Kilifi. Let me remind you that we will not hesitate to introduce stiff measures in this regard. Thutha wa ngari cia ũkui kũigĩra thii mita nini kuma nyambo-inĩ cia borithi, wara ũrĩa ũrahũthĩrwo rĩu nĩ mũtwarithia wa nduthi kũingĩrio magerio-inĩ na gwĩkora akĩhũthĩka gũkinya mũthii kũrĩa arenda, gĩko kĩrĩa kĩrokĩrĩrwo nĩ arĩa maraũrũmĩrĩra. Rĩu hau ĩ, ti kwenda kwa mũndũ agĩka ũguo, tondũ nĩma gũtirĩ mbia. Tuge nĩ wakorwo ta haha ũikarĩte mathaa 3 ndũrakua mũndũ, ũcoke ũigue mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, "Niĩ ndĩrenda tũthiĩ ũndũgie mũhaka fulani, ngũnengere 1800," na ũtindĩte haha mathaa 3, no ũrege? Onawe ũratha mathabu, ũgwĩka juu chini wakice mũndũ ũcio nĩ akĩra akũnengere mbeca iria irakũne. Haha wĩra witũ nĩ kũruta customer arĩa maraigwo haha nĩ ngari, tũkamatwara harĩa Nyambarĩ taũni, makoya ngari magathiĩ harĩa mũndũ arenda gũthiĩ, akinyio ho. Irima-inĩ rĩa nduthi rĩa Mount Regen, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũtheru nĩ ũigĩtwo kũigana, no marauga mbeca iramona ikora na no kĩamwe marekora makiuna watho na angĩ gwĩthũa harĩa magwĩkinyĩra. Gaka nĩ ciringi 30. Ũrakora nĩ ũrona ta 400, ũgakora angĩ ene nduthi marakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rehe 300, we ũtigwo na 100, na watinda gũkũ gũthiũrũrũka. Maguta nĩmo mau, nginya maguta matiratũrorera. Ta niĩ ingĩũrio rĩ, thirikari ũguo ĩrabanga ũhoro wa lockdown, ndĩronaga ĩ sawa. At least gũkorwo na lockdown ya 21 days, mawĩra macoke nomo, tondũ ona thaa ici tuokĩra ũguo tũrokĩra tũgoka wĩra, gũtirĩ na wĩra. Thirikari no ĩrathing'ĩrĩria mũingĩ kũrũmĩrĩra ũtarani wayo hatarĩ kũmaĩrĩria, na kwaga gwĩka ũguo nĩ mũtino mũnene kũrĩ o na bũrũri wĩ wothe. Gũkinyĩria rĩu, gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi matirĩ marahota kwĩgwatĩra mask cia kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Ihoya rĩao inene rĩu nĩ kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria gũkinyĩrwo nĩ mask ici, makiuga ona gũtuĩka nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kũrigĩrĩria kana kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yaheanwo nĩ thirikari, nĩ maratũngana na ũritũ nene kũmĩhingia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.